Thutha wa njukaniriro iria citigite kahiri ka aikari a matura manne Sweet na Mariashoni matari cikaro, andu anana magate mioyo yao na angĩ 16 makagurara ũru. Riu atongoria a ndũrĩrĩ cia Kipsigis, Gikuyu na Ogiek aria mahutĩtio nĩ njukaniriro ici makiria ni mororohetie ngoro na kwambika gĩikaro gĩa thikũ 2 na komishoni ya ũiguano NCIC gĩa gucaria thayu nĩguo maikaranie na ũrũmwe. Now is the time for them to reflect and to see what are the causes of this problem and build some kind of resilience in the future so that they're able to deal with some of these issues which are causing problems. Akiaria arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, murugamiriri wa gicigo kia Rift Valley Mwongo Chimwanga augĩte cukuru ciothe rĩu nĩ cihingũrĩtwo na mĩtaratara ya kũgacĩrithia thayu ĩkagathĩkwo nĩguo kũhotithia arutwo a kirathi gĩa kanana na a form 4 gwika igeranio matarĩ na hahũ. Kulikuwa na ile tashwishi kwamba kuna shule zingine labda hazitafanya mtihani, labda itabidi waondolewe wale candidates, lakini tumehakikisha hiyo kwamba kila shule iko na usalama na kama ni mtihani watafanya. Mamwe ma maundu maria makoretwo magithararia thayu muhaka-ini wa Njoro na Molo ni uici wa mahiũ, o ũndũ ũmwe na njukanĩrĩro cikonie muhaka wa mũtitũ wa Mau haria aikari matagĩrĩire gũkĩra. Watho ũrĩa ũrutĩtwo wa kũgiria mũingĩ kuma nja mathaa-inĩ ma ũtukũ ũgũthiĩ na mbere gũthingatwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thutha ũrĩa itua rĩgũtuo rĩa kana watho ũcio nĩ ũkweherio kana nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inoro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.